Good morning. Good morning. Kohana atia? Karibu sana. Demo agathie na uru. Ndina thayu. Wina thayu? Kabisa. Ona niguo gukwendwo. Riu ri, ndukiambia mageithie. Eroria Kameme muriega. Njitagwo Karori kana ithe waririe na Rose na nitoka ringi ni undu wa kuruga tuirio twega. Ndutawira mukaitagwo Hotel Rose we kuria muci wa Maragwa. Ndiraguthi na thibitari opposite. Kabisa. Opposite Marigiti. Ngaririkania ati turathi na mbere na kuruga na Hotel Rose na nigetha tuthie na mbere na kumenya kuruga wa gatatu o muthenya no nginya tukorwo tukiruga na nigetha tukamenya riko ritu ritari atia ni atia tutoi ni atia mami atahotire kuruga kana maitu aitu matamenyire kuruga no muthe turaruga ki Umuthe turaruga egg roll. Egg roll. Egg roll. Egg roll ni do. Ni kugutariria. Nikio ndoka. Niguo. Turabatara ki. Twina matumbe matatu haha, ndina matumbe matatu haha. Ndina nyanya. Ndina gitunguru. Ndina mutu. Mutu ni wa ngano. Niguo. Na ndina karia. Indo tu ni tuturahuthira. Niguo. Nigetha tuthondeke kindu gitagwo egg roll. Actually turathondeka kindu gitagwo snack na njira nguhi. Tugakimeta egg roll. Hena matumbe. Hena matumbe. Hena iria. Hena dania. Nyanya. Gitunguru. Iria. Na maguta. Na gacumbi na mutu. That is it. Kasonge. Good. Riu ni kindu kihuthu muno na githondeka na ihenya muno. Tukwamba guthondeka riu twanjiriria twambiririe. Wambe wa itumbĩ rimwe. 1 egg. Ukorogere ka basin-ini gaku. Na wikire gacumbi karia ungienda. Okay. Then iria tukuhuthira ngirathi imwe. Iria ngirathi imwe. Ngirathi imwe. Haya, wambe ukoroge itumbĩ. Itumbĩ rigetha rimwe uriruguthire handu. That is it. Ucoke wikire iria ngirathi imwe. Na ucikoroganie wega. Then from there na gacumbi karia ungienda kuringana na mucamo waku uria wendete. Then mutu tukuhuthira 3/4. 3/4 ya ngirathi kana kiria ukuhuthagira hau hathiana kiria ukuhuthagira no haha twahuthira uguo niguo kombe itumbĩ rimwe iria ngirathi imwe na mutu 3/4 ucitukanie wega atuike gacuru kega gatari na makindi kau ige kando then matumbĩ maya mangĩ merĩ twatigane kukwetha twa matumbĩ matatu na maya namo umahurire hangi dania citu nĩ tũgũtinangia gitunguru gitu nĩ tũgũtinangia na nyanya itu nĩ tũgũtinangia ciothe ũciturũrĩre hau haria wahurira matumbĩ maya mangĩ merĩ ũcitukanie wega cikare wega wĩna tũindo tũtũ. Haya tutukanie rĩa mbere kwanza twambĩrĩrie wa mbere itumbĩ rimwe mutu ngirathi 3/4 na iria ngirathi na gacumbi karia wendete icio watukania waiga kando wahura matumbĩ maya mangĩ merĩ watukania dania watukania nyanya na gitunguru haya na no ũkĩongerera gacumbi kanini kũringana na wendo waku nacio waiga kando then tuthiĩte riko na haraka kabisa ũigĩrĩre pan yaku ĩhiũhe yahiũha wega kamutu kara gaku ri pani teno nyingĩ size ikoragwo ĩrĩ ĩno pani teno ri ũgũtaha kamutu gĩciko kĩmwe na nuthu o spread no wekera nĩ yahiũha na wekera maguta mahiũha wega maguta wekera wathimithĩra pani na mahiũha wega wacoka wanyihia mwaki no ruga ona kamwaki kanini muno so gĩciko kĩmwe na nuthu gĩciko gĩkĩ gĩa kuruga kĩmwe na nuthu o spread wega wa spread wega harĩa ĩgũthiĩ kuhana ta womĩra ũgũthiĩ akĩũmaga nĩho kuoera kamix ka tũgwĩkĩte gĩtũngũrũ nyanya na ndũ na matumbĩ namo ũige spread mwena wa igũrũ. Nĩ ndanyita. Ndanyita. Kamũgate gaitũ kahĩa na gũkũ rĩ. Tuge nĩko gaka rĩ. Tuge nĩko gaka. Koguo mũgate witũ wĩ haha. Mũgate witũ wĩ haha. Koguo nona wa spread haha. Koguo from there mũgate witũ wahĩa na gũkũ ũgarũre. Nĩ meshika. Haha nĩ kũhĩa mũtu ũrĩa nĩ wa kũnyitĩrĩra matumbĩ na gĩtũngũrũ na tũindo tu ũkwendete gwĩkĩra. Ona no wĩkĩre nginya na sausage no tinangie tu sausage tu pieces tũnini kĩrĩa kĩothe ũngĩenda gwĩkĩra igũrũ. Rĩu yahĩa wega rĩ wagarũra rĩ nĩ kũhĩa mwena ũcio nĩ kũhĩa na nĩ yahĩa mwena ũyũ ũngĩ. From there yendaga yakĩhĩa to ũkĩruta waruta
endaga kurorwo nawa mikono unawa mikono na kisha uchukue serviette kwa sababu ni moto sawa sawa. So tunaanza kuilolo unailolo ino yako no kuroreka wega to ni umire ya hora ni twikaga but resort cito nino. Wow, haya dika no tureherwo egg roll, dika no tuhote kureherwo egg roll ni cia hia na nigetha tuthie na mbere na kuruga. Turaruga egg roll na twaruga na Hotel Lily Rose, na icio rakiona hau ni indo iria wagire gukorwo ugikira nigetha kuruga egg roll, na ni wakiona cia umoguo na no undu wa na raithi muno ndimarugire na ihenya icio egg roll. Wow, ndwakiona Jessica ndiraria muthenya wa umuthi na ni kindu kihuthu, indo wonaga tari indo cia hinya kuruga ni egg roll. Twina Hotel Lily Rose, nduga na ihenya ruga twaruga egg roll. Twambiririe na itumbi rimwe, wina matumbi matatu uguthe rimwe itumbi ucoke wikire iria girathi, wekira iria girathi ri wikire mutu thirikota ya girathi na cumbi uria wendaga ukoroge weka kando, watigaria matumbi meri matumbi meri oya guthira handu wakorogania ri ikira ndania iria gutinangitie gitungu kiria gutinangitie na nyanya irio gutinangitie koroga weka chumvi. Ukiweka chumvi chukua pani woya pani wigire mwakini uthirimide maguta mahiu hari woe ile ngulu ya mutu ile kando siminda giciko kimwe na nuthu na siminda ugethi kuhirira wa wama kuiva woe mutukani uria wa itunguru na nyanya na matumbi siminda juu kiasi chako na ukiwa na sausages zimeiva katakata mwagilia juu ikiiva pindura iva pindura ikiiva uigethe na thani wethambe moko no ni ugithambiria uria mbere coke we serviette wambie kurul ukurul mwena uria wena mutu good irio osiga na ku you get yeah I get it you get it ora ushoke osiga resort nishi ihano gwore ri wambie kurol ish iyo itago egg roll na wathi handu we umere urenda egg roll riu ihano riu gake hiari hiyo sabu na chai na karia na karia. Thank you niruri dukimaririkania ngiriaga ngimeraga uria iracama. Hotel Lily Rose yakoragwo kuria Maragwa muci wa Maragwa na ne rutawira mwiki tone rutawira catering ungimwenda ni ukumuona muhurie namba 0720365592 0720365592 kana 0724614474 kana Facebook Hotel Lily Rose ni rutawira catering mathiko oiki bathi kaundu guothe ungienda gutwita o handu hothe Kenya ni tuguka ni tugukurugira na kene good ngeithie mutumia wakwa ta Grace Wambuye guku na kaitu gakwa na ario the maratero to ni aingi ta mageithie nigetha tuthie riu ikireka riu ringi to ni twakirikia kuruga ngimageithie nyambiria na muthuri utoma TV ni utagwo Thaita wa Nguya kuria Naivasha kwi mwarimu weho uruta wira na ithuĩ etagwo Pauline Mwangi ekoya Murang'a hena customer mafu andu angi ndomageithĩrie no ngiririkana ati ona customer yakwa mekumuka ucio kwa jana bende mageithia ndimenyihirie na njamba ciakwa cia wira na ihuraga wira wega biu na ndirikane ati na ndikimwira Saturday no andu makwa uthaya no tukuhaniririe ni ngakwa na ndino thoni ndiraruga kwa Jane Maina wako ku Mebri ku tucemanie nde tukare indo maundu moke magiriire good haya riu ogwo niguo kuhana na twina Hotel Lily Rose nigetha tuthikireke riu ringi na nigetha tuingire thiini wa mundu gwito Beatrice Muraguri twinake muthenya wa umuthi na nigetha tuthii na mbere na kwaririria mpango wa kando kogwo mwitane na nigetha tuthome ngakiona jeshi haha nani yako hapa Gutonga family